Thutha wa gũikio ngono mũthenya wa ira nĩ maabithaa kũhũrana na ungumania, ũrĩa warĩ ngavana wa Nairobi na mwĩkũĩrwo ũngĩ Maurice Okere nĩ makinyirio igoti-inĩ magũmĩirwo nĩ thitango imwe ciacio arĩ kũhũthĩra wabici ũru o ũndũ ũmwe na gwĩkuruhania na ciĩko cia ngukumio. Dr. Kidero na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nairobi Maurice Okere na angĩ mũgwanja mathitangĩtwo na kũra kwa makĩria ma ciringi mirioni 313 gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2014 na 2016. Kũringana na thitango, ekũĩrwo aya nĩ manyitanĩire gũtheremia ciĩko cia ungumania kũhĩtũkĩra marĩhi kũrĩ kambuni ĩrĩa ĩtaheanire ũtungata ona ũrĩkũ. Being the governor of Nairobi City County Government and a person whose functions concern the management and use of revenue, received the benefit of Kenya shillings 14 million from Lodwar Wholesalers Limited, having reason to believe that the said money was acquired in the course of corruption conduct. True or not true, Dr. Evans? Kũrerĩkana atĩ Kidero nĩ amũkĩrire mũigana wa ciringi mirioni 24 kuma kũrĩ kambuni ya Lodwar Wholesalers thikũ itiganĩte. Agĩtetera Ayeri, wakiri Tom Ojiende nĩ augire atĩ thitango iria igũmĩire Ayeri nĩ cingĩrĩtie ũteti na itingĩgirĩrĩria Ayeri marekererio na bũndi. Granting conditions for bond and bail, but you also granted alternative condition of cash bail. And then we plead for this nature of offense is conspiratorial, conspiracy tendencies. That cash bail in the region of 1 million will suffice for the first accused person, 500,000. No na gũkĩrĩ ũguo, mwena wa thitango nĩ wĩrire igoti atĩ kũrĩ na ũgwati atĩ Ayeri mahota gũthararia ũira ũrĩa ũkũhũthĩka cira-inĩ ũyũ. Economic offenses constitute a class apart and need to be visited with a different approach in the matter of bail. Economic offense having deep-rooted conspiracies and involving huge loss of public funds needs to be viewed seriously, Your Honor. Mwena-inĩ wake mũcirithania Douglas Ogot nĩ augire kĩbarũa kĩnene kĩrĩ mwena wa thitango harĩ kuonania ũrĩa Ayeri magũthararia ũira ũrĩa ũkũhũthĩka cira-inĩ ũyũ na haha amarekereria na bũndi ya ciringi mirioni 8 o ũndũ ũmwe na ciringi mirioni 2 baribari. Have made arrangements to make payments today, hence they should be held at the EACC police station pending release. I'm of the opinion that the accused to be held at the EACC police station till 10 a.m. tomorrow. Kũngĩ nakuo jaji wa igoti ikaru David Maraga nĩ arutĩte mũkana kũrĩ majaji harĩ kũrũgamagia macira ma ungumania akiuga ũndũ ũyũ wahota kũhotomia kũhũrana na ungumania. Ũrĩa warĩ ngavana wa Nairobi Evans Kidero agũkorwo arĩ ngavana wa gatatũ harĩ arĩa makoretwo manyitĩtwo na cira wĩgiĩ ngukumio o ũndũ ũmwe na ũhũthĩru mũru wa wabici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.